Mufango wa waki wa nyomba cia thogora wa thi taoni-ini ya Nanyuki no urathii na mbere kuri utanyitwo kurika muthia-ini wa mwaka uyu. Kuringana na injinia uria urugamiriire waki uyu Patrick Njiru, augite tabarira ino itanyitwo gwaka nyomba 200 na ikinyitie waki gicunji kia 42 hari igana. Here we have 8 blocks. We have studio, which is the bend sitter. The bend sitter has 60 units. Then we have one bedroom. One bedroom, so only one block, which is 2 units. Roho ni ongereire na kuga ati wagi wa maaĩ ni ũkoretwo ũrĩ mũhĩnga mũnene tabarĩra-inĩ ĩno, no na kũrĩ o ũguo tabarĩra ĩno nĩ ĩthondekete mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ ya kauntĩ citiganĩte ta Laikipia, kũrĩa mũbango ũyũ ũratwarithio na mbere, hamwe na kauntĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa mahiga mararutwo ma gũkinyanĩria tabarĩra ĩno. Now, when it comes to the impact on the society, this project has enabled so many skills and unskilled laborers. We have employed at least 250. Beo jethe ya ishigo ishi ni makenera ida mufa goyo ni odoa miyake ya mawera na makori ya koro kwa hote katafari regi ya ajurelio ni guwa mareki ya wera oyo matiga shoke moshie na umadhie na abere na wera. So this project is imesaidia the youth around here kufanya kazi. Na pia we are hoping for another project after that so that it can be something continuous, mtu anakuwa na kitu ya kufanya. Gerifo Terainoro TV, retwaria kwa ni Mwede wa Mugweru.